Kenya Kabare gicugo county ini ya Kirinyaga muthenya uri urari utuike wa gikeno ugarurukite na ugatuika wa maithori muhiki akiugira uhoro muhikani uri amarari manyitithani uhikini mutheru o muthe ndi muhikani arahotwa ne gikuo Oiki wa ere mutigaire matini gitari na mwendo wake Beatrice Muthoni no ginyongera thire na mbere to ria kurabangitwo ide muthenya uyu kahubwo ni kia handu hagikeno ni murona gweci ari muna kwina ndu magemete kwina ohiki uria turatanyita kwa tariki omuthe ithathatu no ngai arona ndagereire ni gukorwa gika egweka waga turume no ma omuthe kiundu kira ndona nie ni ndirona kiundu kiega na ona tukiyugithagia kana ngoro citeikeyugithagia kwina obiki ureko nyimbo cia obiki geino maundu mothe magekombetege kirano umani ngoro yakwa nindireigua uguo tiguo ndingienda juma mwothi ya mothe niguo ere mumwe mohebe gucia maisha gukindira miaka ere makoretwo maikananitie no kimya kihetu kumati ni gitari akihuruka kumana na ndwari ya mathaa manini na niguo kuhingia wendi wa mutigaire uhikine mwendo wake Beatrice yakinya humbite gwere arare humbe uhikine na rugamiriri nao matinatigwa na thutha ndu mwe na ikari bicaine ire tukanite yakihana gikeno Fatiri Samuel Joraga wa parish ya kutu sianyitithania ere matini gitari atariho na ithenyaine riakere oneka gukagake karia gakuruga tuetwo we gekira cuwe bete ari kionereria ati mutigaire matini ona arare mukuo ni ahingirio wendi wake na riu tukimwira uguo ni turite nginya keki tukaria nginya keki na iheo sikaheano na mutumia wake imana neti guku muthenyo wa uhiki no ihinda ria gucenjia neti tuthie mucii tukahurukie gitari to maundu macio ni mahanika tu na utamutugo wa uhiki keki arengwo ngemici uguo iheo ciaheanirwo kuri muhiki rwimbo rwa gukungwira uhiki rwaringithio kuringana na Beatrice Muthoni we na mwendo wake Martin marakoretwo mabangite uhiki uyu kuma mwambiririo-ini wa mwaka uyu no makwiriria Martin aretwo na uguo kuhingia wendi wake meka uhiki umuthi wendi wake ndona wega na tondu maundu monde ni twabingiria na wendi uria araugite tubingie ni twabingia maundu monde mambete ni tumwikirire ni tumwikirire mbete ukugwa umana yakwa ni ndagikirwa nduga ni wega Muthoni augite ati ni maragurite mbete mari na mwihoko ni maguciikira kanithaini no ya Martin yekirirwo nyumba-ini ya kuiga miri na yake yekirirwo kanithaini uyu ni muthenya watanyitwo ukorwo uri wa gikeno kanitha-ini wa Katholeki wa Rukenya no indi muthenya wa umuthi ucokete gutuika wa maithori thutha wa mitha ya mathiko gukorwo itabanirio guku handu-ini ha Inoro TV kuma Rukenya gicugo county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thukuu.